Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩhĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri,
gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ witũ wa maheo ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ndatinda na thayũ na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo na kwamũrwo nĩ Ngai. Nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũthurwo na kwamũrwo nĩ Ngai, wamũrĩtwo nĩgetha ũkorwo wĩho wĩra-inĩ ũyũ, ũthurĩtwo nĩgetha ũkorwo wĩho wĩra-inĩ ũyũ. Ngakwĩra karibu sana na ũigue wĩ harĩa haiganĩire, ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire, ũigue wĩ harĩa ũngĩteithĩkĩra na harĩa ũngĩonera mũgate wa muoyo ũrĩa ũheanagwo nĩ ithe wa muoyo, na ũrĩa ũnengeranagwo kũrĩ andũ arĩa marawĩtia, tondũ ũyũ mũgate nĩ wa kĩhihinyano, no nginya tũwĩtie, no nginya tũwarĩrie ũtũigue nĩgetha ũke moko-inĩ maitũ, ũke kanua-inĩ gaitũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, Facebook-inĩ, page-inĩ ya Facebook. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngamwĩra karibu sana nĩgetha tũtũrane hamwe na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩtĩkie atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na twĩtĩkie hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, nĩgetha twarie na tuge ũrĩa Ngai arenda. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, na wĩ ũthurĩtwo na ũkamũrwo wĩ mũtirĩrĩri na wĩ mũnyitĩrĩri, na ũrigĩre wĩra ũyũ na ũtigĩrĩre nĩ warũgama na ũtigĩrĩre nĩ waikara ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩ wega. Wĩ karibu sana, na Ngai amwĩke wega. Nĩ tũgũthiĩ hamwe na nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya, na namba itũ ya mahoya nĩ 0799211211. Na harĩ ũndũ ũmwe tũkwĩyũragia na mũtumia kwa tũkũrania atĩrĩrĩ, ĩka gũtarĩ athuri channel-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, gũtirĩ athuri makoretwo makĩhoithia, gũtirĩ hatirĩgĩte kũhoithia mũthuri, herĩgĩte kũhoithia mũthuri kahinda gathiangu mũno, na tũkerana nĩ wega ona athuri marahũke nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai, ona anake marahũke nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai. Mwĩ karibu sana athuri, atumia na anake na airĩtu, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na nĩ njũĩ wega nĩ mwatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda na uge wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ harĩ na ũrĩa athagathagĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 20, na tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa Seba wa Bikiri ũrĩa warĩ mwaganu mũno, ũrĩa wendire gũthũngũthia ngoro ya mũndũ mũthamaki ũgwĩtwo Daudi, no nake Ngai witũ nĩ ahotanĩire Daudi, na Ngai witũ nĩ kũrĩ na wĩra arutĩire Daudi, na Ngai witũ nĩ ahotanire. Na ihinda rĩrĩ waganu ũyũ nĩguo wendaga kũnyita mĩgwate a ciana cia Isiraeli, ta ũrĩa tũnyitĩtwo mĩgwate thĩ ng'ima, ta ũrĩa tũnyitĩtwo mĩgwate a bũrũri ũyũ wa Kenya. Na tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũgwate mĩgwate, nĩ ndĩretĩkia moko marĩa maũgwatĩte mĩgwate nĩ mambĩrĩirie kũhiũhĩrwo, tondũ roho wa Ngai arĩ wĩra-inĩ, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ wĩra-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Tũkĩheo rwĩmbo nĩ ngweterera wambĩrĩrie kũhoithio mũthĩ, tondũ tũrarĩkanĩire tũrĩtungataga hamwe, wambĩrĩrie kũhoithio mũthĩ. Rwĩmbo rũrũ rũgĩthira na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna, wĩtĩkĩre kũhũra thimũ 0799211211. Na ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai etĩkĩre tu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa rũciũ Thursday, na mũthenya wa Friday. Ngai etĩkĩre tu
Ngai etikire tu gutuigua maundu maria tukumwira twaguthaitha Ngai etikire gutuigua maundu maria tugukwira megie bururi uyu tondu ona ni bururi witu no uire ngoro niguo ni bururi uria tuciarirwo no ukiri uguo wa wiciria wona waganu uri uri kuo wona uici uri uri kuo wona maundu maria mari kuo ukaigua kinoga no tondu Ngai ni hari no ndu ria haririirie gwika na Ngai ndaninanaga ataritie Ngai ndageraga ngero atatumanite Ngai witu ni atumanaga na Ngai witu ni aragia akera andu garurukai mwerirei uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie njokererai Ngai ni akoragwo etanite na ni mucemanio ukoragwo wi murito muno uria Ngai etanaga na uria Ngai etanite ihinda riri ti uria andu mamenyerete kuigua kana uria andu mamenyerete kwirwo kana uria andu mamenyerete gwika na tondu Kenyans ni tutengeraga riria gutukire tuiko ni hindi ithurano turorete 2022 ni ndiramenya niguo riu micemani ngireko ya makanitha niguo makurusedi mangireko hujia magetwo niguo maundu rekei twarire mbeu citu tene ni tondu ni wega guthagathaga githaka na gukirema na kuweheria itira guita thumu wega na kuhaririria mbeu muthemba mwega no ti gutengeraga riria gutukire ona mbembe iria cikagirio nguku ikinyitwo nigetha thinjwo citimiteithagia na mundu uria mugi ni aigua horo ucio tuheo rwimbo mekirire nda ciao tari Ngai nigetha tuingire mahoya-ini no muthi kwendaga wambiririe na mahoya na nigetha twire Ngai muthenya wa rucio Thursday ni kwendaga tukorwo na mahoya me thiini muno na ni kwendaga tukorwo na utungata wi thiini muno uria roho wa Ngai egututeithia no uria ndiraigua ngoro yakwa iririirie no uria ngwendithia ngoro yaku naguo yende no ngikorwo hari undu teithitio ni roho wa Ngai ni wega kwaria na ni wega kuga na tondu roho wa Ngai ndahenanagia ni njui ndangikuhenia na ndakihenia so twikirirwo rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini na ona twaingira mahoya-ini ni ndiramenya kuri na no tuguthi na mbere na kuri no uria Ngai egwika na muthenya wa rucio ukorwo muthenya witu special na Friday nigetha ndimuonie makinya maria tugukinya na ndimuonie ciugo iria tukuhuthirira Ngai tondu ciugo ciena bata muno na ciugo ngima tariu nyonaga ringi na ringi riria ndathia kwi baba witu ngiaria nake ngimwira uria ndirenda ni ndathia ndinyihitie muno ona ngiconaga iromo ndithagathagite muno tondu ndiramenya ndetia kindu kiu ndinyihitie ni ngunengerwo rekei tuigue rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩ wega na rwĩmbo rwega rũrauga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno tũtikae gũtongorio nĩ Ngai ya nda tondũ tũngĩtongorio nĩ Ngai ya nda tũtingĩririkana nĩ tũciarĩte tũtingĩririkana nĩ kũrĩ ciana irakũra nĩ njũĩ tũngĩtongorio nĩ Ngai ya nda bũrũri no tũũnine na no tũũtamburange tũtarĩ na tha nĩ tondũ wa atumia arĩa marĩ kuo akũrũ tũtarĩ na tha nĩ tondũ wa athuri arĩa me kuo akũrũ nĩ tondũ wa ciana cia ngenge tũngĩtongorio nĩ Ngai ĩyo ya nda ũguo tũtigekĩrĩre Ngai ya nda tondũ nĩ ĩgatũma andũ aingĩ mũno maingĩre jehanamu mwena-inĩ wa YouTube nĩ ndona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Military ngamwĩra karibu sana na Ngai akũrathime mũno twĩna mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mũndĩritũ Ngai akũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega twĩna mũndũ ũgwĩtwo Hana Wambui nĩ Mũndĩritũ no ndakuona Hana Wambui Ngai he ngoro njororo amen Ngai akũrathime Samuel Gĩtaũ nĩ ndakuona Benedetta Ndegwa nĩ ndakuona Ngai akũrathime Jock Rahab nĩ ndakuona Kesia Karanja nĩ ndakuona Dorcas Gĩtaũ nĩ ndakuona na Ngai akũrathime Milka Gĩtaũ nĩ ndakuona Lucy Wangari nĩ ndakuona Kesia Karanja no ndakuona rĩngĩ Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na no njetereire ũhũre thimũ 0799 211 211 nĩ tondũ wa kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ ndĩramũrĩra gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũkorwo na ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ mũnyite bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate na ndũnyitĩtwo mĩgwate atĩ nĩ Al-Shabaab ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ amwe arĩa tũciaranĩirwo nao tondũ nĩ maingĩrĩte mawaganu-inĩ ma kũnyarira bũrũri ma kũnyarira bũrũri ma kũnyarira andũ a Ngai ma kũnyarira nginya kanitha wa Ngai ma kwagithia bũrũri thayũ ũguo Ngai no atigithũkanirie bũrũri ũyũ na andũ arĩa maũnyitĩte mĩgwate aũtigithũkanie na waganu ũrĩa wathĩrĩirio na nĩ ũhoro mũritũ mũno no nĩ ũhoro tũbatiĩ kũhoya Ngai mũno na tũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩgetha tũkĩrũgama mwanya-inĩ ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa wĩ witũ na ndĩretĩkia Ngai witũ nowe kũhotana tuna mũndũ ũgwĩtwo Sarah Wanja tuna mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wangari tuna mũndũ ũgwĩtwo Jane Masalia Ngai akũrathime mũno Sarah Wanja no ndakuona Goldchild no ndakuona Ngai akũrathime Shishi nĩ ndakuona Beatrice Goge nĩ ndakuona Ngai akũrathime mũno Lil Timo nĩ ndakuona Mary Kaboi nĩ ndakuona
na Ngai agwĩke wega. Selina Kanume nĩ ndakuona, Mĩrĩ Gĩtonga nĩ ndakuona, Jo Club nĩ ndakuona. Icio ciothe ndĩrathoma cimu-inĩ wa YouTube na ndĩracithomera thimũ-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime. Na tũgũcoka tũingĩre mwena-inĩ wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire gĩa Theophilus Church, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na ndũkariganĩrwo no njetereire thimũ yaku na no njetereire ũtũtware mbere ya Ngai, no njetereire ũtũhoithie nigetha tũkorwo tũrĩ hamwe twĩ ngwatanĩro, tondũ tũngĩaga gũtungata twĩ hamwe no tũkorwo tũrĩirwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo haleluya. Halo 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 halo, horahoria TV yaku. Halo. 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 Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Uyu nĩ Nancy. Kuma Washington State. Ndakũhoya. No horahorie, nĩ ũkũnyihanyi volume ya TV yaku? Nĩ ndamĩeherera. Na thengiũ, Ngai akũrathime. Atĩ cokera rĩtwa rĩaku andũ matinakũigua wega. Okay, Mwathani agocwo mũno Bishop. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Nancy wa Seattle, Tacoma, Washington. Amen. Ndĩrenda kũhoya. Reke tũkĩhoe. Karibu sana. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũ US nĩ rũcinĩ, tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩkaga maũndũ ma magegania marĩa matangĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ na matangĩhota gwĩkwo nĩ athamaki a thĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru. Wĩ mũtheru, we ũinamagĩrwo nĩ athuri a 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo, ona mbũtũ yothe ya matu-inĩ makiuga wĩ mũtheru. Rĩu nĩ tũranyitanĩra nao tũgĩkũgoca na tũgĩkwĩra Ngai ithe witũ wĩ mũtheru, na tũkanyiha mbere yaku Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũtuĩte matigari ihinda rĩrĩ Ngai, nĩgetha Ngai ithe witũ tũrũgame kanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ twendete mũno, bũrũri witũ kũrĩa twaumire, amwe tũgĩũka thĩ cia kũraya na arĩa angĩ tũrĩ o kũu bũrũri ũcio wa Kenya. Nĩ bũrũri twaciarĩirwo na tũkĩrererwo kuo na tũkĩrerera ciana citũ kuo. Ngai ithe witũ mũthamaki, ona andũ aitũ othe nĩkuo marĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, na nĩkĩo ngoro citũ ihinyarĩte Ngai ithe witũ mũthamaki, tũkĩenda kũrĩrĩra bũrũri ũyũ na kũũthara harĩa wikĩtio nĩ mũcukani mũthamaki wa riri. Ngai ithe witũ, we nowe ũngĩhota gũtũruta harĩa tũrĩ, na nĩkĩo nĩ tũragũkaĩra Ngai ithe witũ, tũgĩgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩtĩkĩre kũririkana bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Kũu ũnyitĩtwo mĩgwate Ngai ithe witũ nĩ mũcukani, Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, twagũthaitha Ngai ithe witũ ũtũtunyũkithĩrie Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo Ngai, tondũ nĩ tũgwathĩkĩire na tũgatua itua Ngai ithe witũ rĩa gũkwĩnyihĩria na gũgũkaĩra Ngai ithe witũ mũthamaki, nginya bũrũri ũyũ witũ ũrĩcoka harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũthamaki mwega, na tũkĩrũgamĩrĩra kanitha waku Ngai ithe witũ, tũkĩenda kwĩra mehia ma kanitha, nĩ tondũ ndeto ĩno Ngai ithe witũ ĩtũkorete Ngai ithe witũ. Kanitha Ngai ithe witũ nĩ involved mũthamaki, nĩ tondũ nĩ twaumire njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũkĩinamĩrĩra Ngai cia mĩhianano Ngai ithe witũ, na tũgĩka mawaganu Ngai ithe witũ na matangĩhota kũgweteka. Gĩtũiguĩre tha mũthamaki mwega Ngai, mũthamaki wa riri, tũrekere Ngai ithe witũ maya twĩhĩtie Ngai wa kĩrĩkanĩro Jehova, na tondũ rĩrĩ nĩ ihinda Ngai ithe witũ ũtwĩrĩire revival Ngai wa kĩrĩkanĩro bũrũri witũ, ũkiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũgatuĩka springboard of revival to other nations mũthamaki wa riri. Ũguo nĩguo twetereire wĩke Ngai ithe witũ, na nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo Ngai. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tondũ ũgwĩka
magegania matari moneka Ngai ithe witũ kana makaiguĩka. Thengio Mũrungu mwega, nĩ twagũcokeria ngatho. Turacokia ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ watwarĩire Ngai. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe ndungata ĩno yaku Bishop Gĩthirĩ Mwathani, ona mũtumia wake Reverend Rachel Ngai ithe witũ, ona arĩa matungataga hamwe nao. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra mũrango ũyũ Ngai, nĩgetha tũigue Ngai ithe witũ ũrĩa ũrenda tũigue na twĩke ũrĩa ũrenda twĩke Mwathani. Ũgereire harĩ ndungata ici ciaku mũthamaki, ici warĩirie Ngai ithe witũ mũthamaki, gĩtũteithie gwathĩka Ngai wa kĩrĩkanĩro Jehova. Tũteithie Ngai ithe witũ gũtwarana nawe Ngai wa kĩrĩkanĩro Mwathani. Tũtikaume njĩra-inĩ ciaku Ngai ithe witũ, na nĩgetha tũigue mũgambo waku, ona tũhote kũũhingia Ngai wa kĩrĩkanĩro Jehova kũringana na ũrĩa wathanĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ tũĩ Mwathani Ngai ithe witũ, njĩra ĩno tũragera ti njĩra hũthũ Mwathani, nĩ tondũ mũcukani Ngai ithe witũ nĩ eharĩirie nĩgetha atũtambure Mwathani. No nĩ tũramenya ũndũ ũmwe Ngai, atĩ thakame yaku Jesu ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩrĩ na hinya wa gũtũgitĩra Mwathani, wa kũgitĩra ministry ĩno Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, wa kũgitĩra ndungata ĩno yaku Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, ndungata ici ciaku Ngai ithe witũ mũthamaki, ona ithuĩ Ngai ithe witũ na hamwe na families citũ, tũkĩgera gacĩra gaka Mwathani, twehumbĩra na thakame yaku Jesu Kristo, twahoya ũgitĩri waku Ngai wa kĩgongona. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ, ona ũtũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia Ngai ithe witũ na twagũtĩĩa, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũĩ nĩ watũigua, na no ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũiguaga Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ mũthamaki, gũtũ gwaku nĩ ũgũtegagĩra andũ arĩa athingu, no kaigua kĩrĩro na mahoya Mwathani. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia o wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu Kristo, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ ngatho mũno Nancy, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhoithia wega. God bless you. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Tũngĩaga gũcaya na tũngĩaga kũrĩra na kĩgi, no twĩkore twĩ handũ haceke. Na nĩ ngũgoca Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai aragia andũ makaga gũtaũkwo nĩ atĩa Ngai aroiga. Kwĩ hĩndĩ Ngai oigaga gũkaga matũ mangĩmũthikĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ Ngai ekaga gũkaga maitho mangĩona. No nĩ ndĩrahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai akĩaria matũ maku matuĩke ma kũigua na akũhe roho wa ũtaũku. Ngai agĩka akũhe maitho ma kuona na areke ũtaũkwo na ũmenye. Na Ngai akĩaria akũhe matũ tu ma gũthikĩrĩria, tondũ akũhe matũ ma gũthikĩrĩria nĩ ndĩramenya kũrĩ na ikinya rĩrĩa we ũngĩkinya, na ikinya rĩrĩa rĩngĩbatarania gũkinywo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũhũndũka na kũhũgũkĩra Ngai witũ na gũcokerera Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtugi. Bũrũri witũ nĩ mabiũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate, na ũnyitĩtwo mĩgwate na njĩra ĩno, ũkanyitwo mĩgwate nĩ ahoi mĩhianano, na ahoi mĩhianano magoka mera-inĩ ĩyo makaingĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ciĩko iria irekwo makanitha-inĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ti ciĩko ingĩgocithia Ngai na ti ciĩko ingĩteithia Ngai wa Isiraeli. Waingĩra mawaganu-inĩ marĩa maregetwo nĩ kiugo kĩa Ngai na marĩa twĩragwo nĩ mairumi ma gũtũtigithũkania na Ngai, ta ihiko cia rũme kwa rũme, ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ga kĩhika ihiko cia rũme kwa rũme. Ndĩrarĩkirie kũmenya no mũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno, na tũkamenya na ũndũ ũcio ũkagũtũguoyohia na ũgatũma thĩna wonekane nginya na ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ atĩ thiri kuota ya rũme aingĩ arĩa me makanitha-inĩ, arĩa maratongoria na arĩa maratongorio, aingĩ ao nĩ athuri arĩa angĩ na atumia a athuri arĩa angĩ. Ũguo bũrũri
ni ugarurukanite, thini garurukanite, makanitha ni magarurukite, gutire handu Ngai arona age na mafuri maria matuhumbirite ni moru, na mafuri maria twihumbirite ni moru, no tutio na tutirataukwo. Nake roho wa Ngai uria tuheaga roho wa umenyo, no uria tuheaga roho wa ugi, aroharurukia roho wa ugi na roho wa umenyo thiini wa meciria-ini manyu na thiini wa matu-ini manyu, tutaukwo na tumenye nigetha tumenye njira iria tukugerera, ni tondu bururi gwatitwo migwate kuma kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, mikire ya maundu igacenjia, nyimbo cia kuinira Ngai wa Isiraeli ikagarurwo, maundu magaikara uria andu mekwenda, ni tondu andu ni mariganirwo ni Ngai, mahoya makagarurwo, utungata ukagarurwo. Ngai uyu ni atuteithie neki undu munene. Twaingira bururi-ini kuria atongoria bururi ukanyitwo migwate, aria manengerwo ite nigetha matongorie andu aria matari na hinya kana aria makiri na hinya, aria mari thirikari-ini makanyita bururi migwate, no kuhatiriria marahatiriria thini. Bururi uyu ni murathime na irio nyingi muno, ni murathime na gia kuria na gia kunyua, no hagakinya hindi nginya tukarumithia mahiu maitu. Ugakoraga andu ni marumithia mahiu matekumenya na mategutaukwo, na kurumithia mahiu maya tumarumithitie atia. Kwi hindi bururi uyu andu mararire poison thiini wa thoko-ini imwe iria ciuikaine thiini wa bururi, no gutire ikinya thirikari yakinyire na gukimenyeka kwi nyama njuru ciendagio thiini wa supermarket ciina thumu na ciina maundu moru muno, no gutire ikinya riakinyirwo, tondu mwene thoko ino ni mundu wina hinya, uguo ni anyitite thini migwate, ni anyitite bururi migwate, gutire ikinya riakinyirwo. Thina ukionekana guku ruguru, thina muru muno wa damu gututhuka na guthereria andu thiini wa itura ria Sarai na Ikuru. Uhoro ucio riu uhana tothiete to guthikanio, ni tondu waki bururi ni munyite migwate, no nyititwo migwate na mbeca. Gugacoka Ngai akarekereria mbura ikoira, mbura njega muno, iria rikaingiha muno, rigathie rikonererio. Bara ucio ni roho wa uturika, tondu thirikari ndihigite nondu wa kunyitirira arimi aya nigetha iria ririone handu ringiigwo na rione wira ringirutirwo. Ngai witu ni atuteithie, tondu Ngai maundu maya mothe ni aruthiriirie na nionete, na no tucokire njira-ini cia Ngai, tondu gatagati-ini na kandu aria marahatiririo na andu aria maninirwo na Ikuru Sarai ni mundu uraria ruthiomi ruru ndiraria, ni andu mararia ruthiomi ta ruria ndiraria, makaruthiriria makona fiu fiu. Nda citu nicio cie mbere mekirire nda ciao tari Ngai, manengerwo kabasa, makariganirwo ni mutumia urakwithirie mwana, makariganirwo ni muthuri urakwithirie mutumia, makariganirwo micii-ini yacoka maganjo, ni tondu wa uturika wa mundu unyitite bururi migwate, no nyititwo migwate na andu a Ngai mutaukwo na munyite. Ni kuri na thina thiini wa thina turatura, na ni kuri na ruo runene muno, na tondu Ngai ruhiu rwake ni arurutite njora, agiuka kunina na agiuka kuhurunja. Ni amuhete ihinda ria kwirira, wa kwirira ni erire, wa kuigua ni aigue, na andu magacoka makaria makahuna magatunguha, magaturikira Ngai wa Isiraeli. Okorwo ni athinjiri Ngai makaria indo cia kigongona makahuna, makahana ta mundu ugwitwo Nebukadnesaru, makariaga nginya indo cia Ngai na thuria ciao. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu arotuiguira tha, ni tondu hinya wa Ngai witu uri iguru ritu. Mugambo wa Ngai ni nginya tungiwaria na no nginya tungiuga, ni tondu bururi ni uhatiriirio muno. Wakorwo wi muthini, thino ya Ngai nduri kiene, wakorwo nduri hinya, thino ya Ngai na nduhigiriire maundu-ini nduri kiene, no wakorwo ni uri na hinya wa muhuko, ni ukuhota kunyita thini yaku migwate, ni ukuhota kunyita bururi uyu migwate. No Ngai arotuteithia, Ngai witu arotuiguirira tha, ni tondu wa mawaganu maria mekitwo, tukionaga na maitho maitu, tukiiguaga na matu maitu. Ngai witu arotuteithia, maitho maitu makona fiu fiu, no kono nawe no kamaka, no gaikara wathamitie kanua ati acio ni andu mathererio kuria Sarai, no uhoro ucio ni wakinya handu ni wahithanio. Ngai wa Isiraeli tondu nduyu hithanagio ni tondu wa waganu, na ni tondu wa thina uria wikuo, na ni tondu wa andu kwaga hinya wa gukinyira ihoto ciao. Na aria twehokera wira uyu wa human right magakoragwo nao maria mahuna ni mariganirwo. Ngai tuiguirire tha, Ngai ni murakaru na ti mukenu, na ni wega kumuririkania gatagati-ini
kama NGO maria manandika andu thiini wa bururi wa Kenya mari mabũrũri ma nanja andu aria mahatagĩrĩria andu no andu aria mari yao na andu aria mendagia andu no andu aria mari yao Ngai arotuteithia na Ngai atuiguirire tha no tondu mwene wira ni aroka tondu mwene hinya ni aroka tondu mwene ithuĩ ni aroka thikiriria na uigue na nikio ndiramwirire muthenya wa ira Daudi akinyire handu akiyaura thuria ciake akiyaura maraya make akiyaura andu akiaria ekenagia nao na akiuga mahingiro na maheago gya kuria na gya kunywa nginya magakua na akiuga muri wakwa ni ndautigithukania ndukonana na umaraya ringi ndukonana na thuria icio ringi no Ngai wa iguru ni mwihokeku tondu thutha wa kwiyaura kwa Daudi akihinguka maitho athamaki aitu na aria maturigiceirie na aria mari mawabici-ini maria manene roho wa uici ni uingihite muno bururi-ini roho wa waganu ni uingihite muno bururi-ini roho wa hinyaniria ni uingihite muno bururi-ini na nikio ni urona mundu na ingira gavana miaka iri araiyaga rikitie tondu ni aramenya rucio ndagacoka na Kenya gwakwa ni kuri na attendance ungiandikwo ni gakambuni gako kaharie ni kuiya ni kwandikwo ni gakambuni kangi kanene nene Ngai arotuteithia muno na Ngai witu arotuiguirira tha wona wagũithia kambuni ino kwanyu no uthurwo senator na kwanyu no uthurwo MP ukiragwo ni igenya na ni kuigirirwo Ngai witu arotuteithia muno waganu uyu ni ukinyireire Ngai uru uyu ni ukinyireire Ngai na ni wega ngwire ta mundu wa Ngai ukiendaga kuigua no tekwenda kuigua ni urogithitie ciana ciaku ni uninithitie njiarwa ciaku ni uninithitie itura riaku tondu mwene wira agiuka kurora wira mwene kunina na agiuka kuninana mwene kuhonokania agiuka kuhonokania tondu okaga na hiu igiri okaga rwa kuninana na rwa kuhonokania wetikira uhugukire Ngai uyu ni ugutwika wa kuhonokio na wetikira kumbura mehia na mawaganu maku na nikio rona mirimu ingihite uguo nikio rona mathina maingihite uguo ni tondu wa andu kuriganirwo ni Ngai ni tondu wa andu kuma njira-ini cia Ngai ni tondu wa andu kuingihia waganu uyu uingihite ati nginya na mundu etorwo akomete ndari hindi angirota agicererwo ni araika ararota agicererwo ni daimono ararota akiagana ararota akinywa macohi make ararota akihura umaraya tondu waganu ucio uingirite nginya thakame-ini thiini ona thakame no ndiramenya uria tugwikwa no ngikwo DNA ingiuma mawaganu matheri ingiuma uru mutheri ingiuma uici mutheri ingiuma hoi wa mihianano na nikio gitumaga wone andu ni maingihiriirwo ni maundu maya makarotaga nginya na maundu ma waganu Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhonokia na mundu uria wiharirie kugarurukira Ngai agarurukire Ngai nigetha bururi uyu tuukure moko-ini ma andu aria maunyitite migwate ni unyititwo migwate ni hinya wa mbeca ni unyititwo migwate ni tondu wa hoi wa mihianano ni unyititwo migwate ni tondu wa mawaganu no Ngai witu ni ekuhonokia na ithuĩ ihoya ritu ni Ngai ahonokie bururi ihoya ritu ni Ngai atutigithukanie na migwate no tunyititwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni njui ni kuri andu mangĩigua undu ucio maigue ni mararakwo na maigue ni mahutio muno ni wega kurarakwo uiguite tondu nduhana mundu utaiguite ni wega kurarakwo wonete tondu nduhana mundu utonete ni wega kurarakwo tondu Ngai witu ni akuhete matu na matu macio to maguthikagiriria kuria kuraiwo to maguthikagiriria kuria kuroraganwo to maguthikagiriria kuria ungithie kuiya kana uria ungicora no mathikiririe nginya mugambo wa Ngai makugarure ugaruruke ni tondu wa matu macio maku ugaruruke ni tondu wa maitho macio maku Ngai arotuteithia muno na tuhotane no njetereire thimu yaku 0799211211 nigetha tutware mbere ya Ngai nigetha turirikane bururi witu wa Kenya twire Ngai atuhotanire na twike maundu mega biacara ikaigira cio hataniriria biacara ikaigira cio tunyani na ningenaga muno na ngagoca Ngai wa iguru tondu kiugo kia Ngai witu gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka ona kiageria kuragwo na aria magitongoretio na mbere itu na mageria kuninwo kana ona kuragwo kiugo gitiuragwo na gitithiraga na ngagoca Ngai uyu wi muoyo tondu ni miri no yuragagwo no roho matingihota kunina Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai uyu ni Ngai wi hamwe na ithuĩ wona twetikira kugaruruka andu a bururi wa Kenya garurukai mutigana na mehia na mawaganu manyu muigu uria Ngai arenda na mwiki uria Ngai arenda nigetha Ngai atuhonokerie bururi uyu nigetha Ngai agarure bururi uyu ni kuri na kigongona kia Ngai kinene muno thiini wa bururi wa Kenya no nigiguthata na nigiguthaha ni tondu wa mawaganu ma thuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge ni tondu Ngai witu ndagikinyuanira nyumba imwe na ndwira na ndagitura nyumba turitwo ni daimono twarekereria daimono itawale thiini wa bururi-ini uyu twarekereria waganu thie na mbere twarekereria uiti wa thakame thie na mbere
twarekereria maundu mothe moru twaikara waganu-ini Ngai witu ndecera thiini wa bururi-ini uyu fashion iria ikuo ni mehia na no mwaganu kuri uri ungi Ngai arotuteithia Ngai arotwika maundu mega motugi no njetereire thimu yaku 0799 211 211 nigetha tukorwo tukiririkana bururi uyu wa Ngai na ni njui Ngai witu ni egwika maundu mega na ni njui Ngai witu ni ekuhotana iguru ria maundu mothe na Ngai amuteithie muno na muhe roho wa gwathika na roho wa guthikiria na roho wa kuigua ni tondu ni njui ni kuri na wira uria Ngai ekumwihokera na wira uria Ngai witu egukwihokera ruta Ngai akwihokera wira wa guthie ngurunga Ngai akwihokera wira wa kwambata kirima iguru Ngai akwihokera wira wa guikara nyumba thiini nigetha uthaithane itikira guthaithana tondu waganu ni ukirite njano uguo no tugweterera thimu yaku nigetha ututware mbere ya Ngai na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku nigetha nani njoke hoe o tugithiaga na mbere ni ndaingira mwena-ini wa kindu gigwitwo page ya mahoya na Bishop John Githire na ni ndrona twambiririe na ku Mr. Jenga twambiririe na thi okay tuna mundu gwitwo Siko Lile Siko Ngai akurathime muno Ngai akurathime muno Lile Siko ni twakuona Siko Njoroge ni twakuona Ngai akurathime hello yes Mwathani rogocwo muno Ngetagwo Jane Macharia ndĩ mũhonoku Kristo nĩ Mwathani amen ngenda kũhoya thank you karibu sana asante mũthingu Ngai mũnene na Ngai mũtugi tũkwa rĩngĩ twathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki o we mũtheru mũno o we mũtugi ona mwĩhokeku Ngai witũ gũtirĩ ũngĩ ona gũtikagĩ ũngĩ ũhana tawe we nĩwe kĩambĩrĩria ona nowe kĩrĩkĩro mũtũra muoyo ndĩragũcokeria ngatho ngĩkwĩra we nĩ wagĩrĩire ngĩkwĩra we nĩwe mũtheru mũno ona nowe mwĩhokeku Ngai mũtũra muoyo nĩ wega nĩ ũndũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ Ngai witũ nowe ũĩ gĩtina kĩa thĩ mũtũra muoyo tondũ nĩwe waigĩrĩire foundation igũrũ rĩa maĩ Ngai witũ nĩ ndagũcokeria ngatho we ũtacenjagia ona ũtagarũrũkaga o we ũbataraga ũgoci mũthamaki wa matu-inĩ hĩndĩ kĩrĩa gĩothe kĩna mĩhũmũ kiugo gĩaku kĩrauga nĩ kĩgoce Jehova tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa we Ngai mwene hinya wothe Ngai witũ wĩ wa gũtĩo wĩ wa kwĩnyihĩrio ona wĩ wa kwambarario ndatĩĩa rĩtwa rĩaku irĩ theru mũno ona rĩhokeku Ngai witũ o we ũtacenjagia na ũtagarũrũka Ngai witũ we mũhingia wa ciĩranĩro Ngai witũ rĩtwa rĩaku Ngai witũ nĩ Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka ona Ngai wa Jakubu nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani nĩ ndakwĩra nĩ wega ona nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ watũkinyanĩria nginya hwaĩ-inĩ rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩroneneha Ngai witũ nĩ wega igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ Ngai ũtũraga muoyo tene na tene ona gũtũhe mĩhũmũ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona gũtũhe thayũ ona gĩkeno nĩ kĩama rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo nĩ ndĩrakwĩra nĩ wega ona nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jesu Kristo rĩtwa itheru watũheire rĩtwa inene Ngai rĩtwa rĩkaga maũndũ manene Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũgĩtũhonokia na ũgĩtũkũra Ngai witũ na wĩra ũrĩa warutire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ waku wa mũmwe Ngai witũ ona ũkĩmũruta arĩ igongona rĩtheru mũtũra muoyo no Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo nĩ tũĩ nĩ rĩkaga maũndũ manene nĩ tũĩ nĩ rĩhotanaga Ngai witũ ona nĩ rĩkũraga andũ ũkombo-inĩ wothe Mwathani kwĩna marĩtwa maingĩ marambarario gũkũ mũhuro wa riũa Ngai kwĩna marĩtwa nginya ma estate mũtũra muoyo kwĩna marĩtwa mahetwo andũ Ngai mũtũra muoyo kwĩna marĩtwa nginya rĩa ma super power na marĩtwa ma makambuni marĩtwa maroneka me mathaka Ngai witũ no matirĩ na hinya wa gũtũhonokia matirĩ na hinya wa gũtũkũra ũkombo-inĩ
matire na hinya wa gututuria muoyo ona metwo andu a guku thi Ngai witu ni mathiaga okiri-ini na maritwa macio mao ni mariganagira Ngai witu nginya ritwa rigathira no ritwa ria Jesu Kristo tondu ni ritwa itheru ni ritwa riaragia gutuhotanira ni ritwa riaragia ukuri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo utuhe gukurana na kumenya ati ni kuri ritwa ritheru ni kuri ritwa turitaga Ngai witu tugacokerera Ngai mutura muoyo uyu tumite wega-ini wake Ngai mwathani Ngai mutura muoyo ni tuwi ni muruke muru gukinyereire wigiti-ini kia uthamaki Ngai mwene hinya wothe kuona ati Ngai witu corruption igirite bururi-ini witu yumite kuri iguru nginya micini nginya ciana cie cukuru kwina corruption mwathani Ngai witu twahoya tuiguire tha ona tuhotanire no turute okombo-ini uyu ni undu wi Ngai witha na wi Ngai munene Ngai witu thakame cigukinyereire citikite thakame itari na mahitia Ngai witu nginya mwathani cia ciana iria turutite ikarutwo Ngai witu gakinyira muruke wi kuu iguru Ngai no ni twahoya kuiguirwo tha mwathani utwehererie uru uyu mwathani thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai ni tuwi ni utuiguagira tha Ngai witu ni tuwi twagucokerera Ngai witu we ni utucokagirira Ngai ona ni utucokagia ruru-ini rwaku ugatuika muturiithi Ngai witu wici wiyitwo mutura muoyo nginya andu maraia mutumia wene makoia muthuri wene gukaianwo Ngai witu maundu maingi nginya irio nginya ki Ngai witu andu matiretigira Ngai na niguo Ngai witu wi munene na niguo wagiriire ni gwitigirwo na niguo wagiriire kugocwo Ngai witu ritwa riaku ringirogocwo ni ndakena hwa-ini wa umuthi Ngai witu ngimenya ati ni kuri no hoti thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na gukurwo na kuri na gukuga na gukuinamirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uhotani umaga na kuri we Ngai witu ona hindi iria Ngai witu Jona oraga karega guthi kuhunjia kiugo giaku kiugaga ati ni kura akwirire ni amenyete nduhiũhaga kurakara Ngai witu koguo ni gutukiririria uratukiririirie ni gutukiririria uratukiririirie mawaganu maitu maria turaturite twikite tugakukinyirira mutura muoyo ni urakinyeirie ndungata ciaku tondu Ngai witu nduhithaga mundu waku ndundu no ni ndakugoca hwa-ini wa umuthi ni undu Ngai witu ni twoka mbere-ini yaku tukimenya ati we no uri hoti wa gutukura okombo-ini ni uratutwarithanirie ihinda ria kuhera mehia Ngai witu turoka Ngai witu turagucokeria ngatho riu ni twoka Ngai witu tondu ni migwate turanyititwo ri na ni migwate twohetwo mwathani-ri ndini-ini mutura muoyo ri tugathie na njira ya mithiire ya maithe maitu ri na niguo marutagira Ngai cia bari magongona tukona gacira kau noko kega Ngai witu tuiguire tha mahinda mama marigiririo tuiguire tha nigetha tukugoce ona tugutie muno mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya uthamaki waku uke uria wendete we mutura muoyo ni njui uthamaki waku oka Ngai witu thamaka thirikari-ini thamaka Ngai witu micii-ini mwathani thamaka Ngai witu na makanitha-ini thamaka matura-ini Ngai witu thamaka county 47 mutura muoyo thamaka Ngai witu thiini wa thi yothe ni undu we wi mutura muoyo ni tui wathamaka Ngai witu gutiri uthamaki ona uriku ungiambararia iguru riaku Ngai we wi muthamaki wa thamaki ona korwo thi yothe Ngai witu ri yanyitana muthamaki mothe ri matuiki uthamaki umwe ri Ngai witu thamaki ucio no gutuika uguthie thi wa maguru maku tondu Ngai witu gutiri uthamaki ona uriku ungitirio thamaki waku Ngai ona Joshua rahingiriirio ni athamaki Ngai witu mahurana nake tondu ni atoretie no Ngai witu rahotana uraruire na mbura mwathani mahiga marari ma mbura urarua Ngai witu na rahotana uroraga andu aingi Ngai witu kuri aria marhurirwo na ruhio rwa Joshua
Jehova tondu we wi Ngai wi muthamaki wa thamaki wewe ni jemedari ninakuinua ninakutukuza hakuna Mungu mwingine kama wewe niwe Ngai uria munene ndagucokeria ngatho witagwo Ngai witũ wona wathamaka Ngai witũ uria thamakagwo kũu igũrũ wĩinamagĩrĩrwo kũu igũrũ nĩ ũkũinamĩrĩrwo gũkũ thĩ nĩ tũkwĩhihiria thamakĩa gũkũ thĩ Ngai witũ arĩa tũnengerete marĩ Erodasi mwathani nĩ tũkũmahe gĩtĩo Ngai witũ athuri nĩ tũkũmahe gĩtĩo nĩ ũndũ we wĩ Ngai ũguo nĩguo bataraga Ngai ndagũcokeria ngatho ndagũtĩĩa mũtũũra muoyo nĩ ũndũ nĩ ũrĩ hinya Ngai witũ kũringana na ũrĩa we wendete we Ngai ndagũtĩĩa na ndakũnenehia tũrekere mehia maitũ ona mawaganu maitũ Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ ma waganu Ngai witũ nĩ njũĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ithuĩ tũgũtiganĩirie Jehova no nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai tũiguĩre tha mwathani theria moko maitũ Jehova maya maiyũrĩtwo nĩ thakame theria maitho maitũ maya meroreire maũndũ matagĩrĩire matũ maitũ Ngai witũ tũmaigĩte harĩa hena thithi mũno Ngai witũ mwathani tũnua twitũ tũcambĩtie ndungata ciaku tũgacambia Ngai witũ ridasi tũgacambia ũthamaki waku tũgacambia kanitha waku tũtherie tondũ wĩ Ngai nĩ ũrĩ tha mũno Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti ũiyũrĩtwo nĩ ũnene Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩngĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩngĩrombarario arĩa othe mohetwo Jehova ndaria Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtũiguĩre tha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ithuĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩaria ũtuĩke wa gũkinyanĩra Ngai witũ tiga we mwathani ũrũgamĩte ithenya-inĩ Ngai ũtuĩke wa kuma kiugo gĩaku thutha ithe kiugo gĩtirauga mwathani kuma kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo nakĩo kiugo kĩarĩ nake Ngai arĩwe kiugo rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo Ngai witũ tũiguĩre tha Ngai witũ tũiguĩre tha rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩronenehio na rĩngĩrambarario nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai ũtungata wĩkĩrĩte mwathani thĩinĩ wa Theophila TV online ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhingũra andũ maitho na gũkũra andũ kombo-inĩ Ngai witũ kũhingũra maandũ mamenyihote gũgũthikagĩrĩria mahote gũkuonaga mahote kwaragia ũhoti waku nacio ngumo na gociro gũcokerera ngumo na gociro ciaku Ngai gũtĩo nĩ gwaku Ngai witũ kwambarario nĩ gwaku mwathani ithuĩ tũtikonekane Bishop ndakonekane ndakai kwambarario ta Ngai no Ngai witũ ũgocagwo wĩ thĩinĩ wake Ngai wĩ thĩinĩ wa Reverend Lecho rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo nĩ ũndũ nĩ ũreka maũndũ manene nĩ ũreka maũndũ ma ũthingu nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtĩĩa Ngai witũ kũrĩ andũ marwarĩte baba maririkane Jehova aingĩ marwarĩte nĩ mehia Ngai witũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrekanagĩra mehia ithe nĩũrauga thĩinĩ wa Psalms 1 atĩ nĩ gũtũmatũmaga kiugo gĩaku gĩgatũhokia gĩgatũruta marima-inĩ ma mbĩrĩra kiugo gĩaku nĩ Ngai witũ kiugo gĩaku nĩwe Ngai mwene hinya wothe na wĩkatũ mũthenya wa ira wa ũmũthĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ Ngai we no kũgocwo mwathani Ngai witũ we no kwambarario ona kiri-inĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa ũgũtigia makwambararie tondũ we wĩ Ngai ndũcenjagio nĩ ikuũ ndũcenjagio nĩ mĩrimũ cenjagio nĩ waganu kĩrĩa wĩkaga Ngai witũ nĩ kũrũgama ũrũgamaga Ngai no karũa Ngai witũ na arĩa mararũa nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya gũgũcokerera we mũtũũra muoyo tondũ rogo gũtuĩka thũ ya thũ citũ nĩ ũndũ we wĩ Ngai ndakwĩnyihĩria na ndagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndakũnenehia na ndakwambararia na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo Ngai witũ ngĩhoya ona ngĩtĩkia na ngĩcokia ngatho amen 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 Jane Ngai akũrathime na gwĩke wega amen na kũririkane hamwe na nyũmba yaku na nĩ wega nĩ gũtũhoera na kũririkana ũrĩa Ngai witũ agũteithia
Amen. hinya wa Ngai ukorwo uri iguru riaku. Amen. Amen. Thank you. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marĩkia gũtũhoithia na ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Nguririkanaga hĩndĩ ĩyo atumia cierĩ mateithio nĩ Ngai megũtũhoyagĩra. Nguririkanaga hĩndĩ ĩmwe mĩaka ya tene mũno, na nĩ njũĩ aingĩ anyu haha rĩngĩ matiakĩrĩ aciare, ngĩamũrwo ngĩitĩrĩrio maguta ma mbere, first anointing, 1986 mweri wa 2 mweri 9. Ndarĩ kamũndũ kanini mũno na kamwana kanini mũno, tondũ na ngwĩciria ndahicagio kametha ta gaka nĩgetha hote kwarĩria andũ. Na Ngai witũ nĩ atũteithirie na Ngai witũ nĩ andeithirie, na harĩ mũtumia ũmwe wanjĩrire kiugo wetagwo nyina wa Macharia wa Kang'eri, na nĩ ahurũkire na ahurũkie ũhoro, akĩnjĩra kwamũrwo gũkũ wamũrwo wĩ mũnyinyi, ona ndioĩ nginya gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ, ũguo ndirĩ ũndũ ndoĩ, no ihinda rĩa kwamũrwo rĩakinya no ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno, ona nginya kũrĩa tũciarĩirwo nao na nginya baba witũ, no baba witũ ndakĩrĩ na thĩna, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno nginya na thĩinĩ wa itũũra. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta. Mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire oimaga kũndũ kũraihu mũno, na ndimenyaga ũndũ ũcio, ndiamenya ũndũ ũcio gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩkĩwaria. Oimaga itũũra rĩtagwo Mĩtĩ Kenda. Mĩtĩ Kenda ndiũĩ kana nĩ gũkũ Rũirũ na gũkũ ũguo Kenda na kũu Macinani na kũu Mĩtĩ Kenda, agoka itũũra rĩa Gathanjĩ. Na harĩ kiugo kĩmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, ndũkanarie rũrĩmĩ ruorongo na kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu nĩ ngiraga ndianyitaga ũrĩa aroiga, gĩthire ndũkanahenanie na kiugo kĩa Ngai, tondũ hĩndĩ nĩ ĩroka ũtungate Ngai-rĩ, ndũkanahenanie na ndũkanetigĩre. Ũndũ ũcio ũkamakia mũno ndawĩciria, tondũ ndariga nĩ kũrĩ advice ũngĩheo ũtangĩciririkana igakoragwo ti cia ihinda rĩu, no igakorwo nĩ cia ihinda ta rĩrĩ, tondũ ũcio mũthuri akĩnjitĩrĩria maguta, icio nĩcio ciugo iria ahũthĩrire. Nawe nĩ harĩ ũndũ mũingĩ enda gũkwĩra, ndũkanetigĩre wĩra-inĩ wa Ngai, na ndũkanahenanie na ndũkanatongorio nĩ nda. Tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndũkanahenanie wĩra-inĩ ũyũ atĩ nĩgetha ũrĩe no nyue. Aria mũgambo ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩa ũtũũro waku, igũrũ rĩa bũrũri waku, igũrũ rĩa andũ arĩa makũrigicĩirie na arĩa magũkuhĩrĩirie, mũndũ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa kũrakara arakare, wa gũkena akene, wa gũteithĩka ateithĩke, wa kwaga gũteithĩka age gũteithĩka. Tondũ kiugo gĩkĩ rĩrĩa ũigua gũgĩtuĩka nĩkĩo gĩ mbarĩ ciothe, na nĩkĩo kũgayũkania nyama na maguta. Maguta maikaraga kando, maguta ma gũkorwo nĩmo matakĩnyitaga ũhoro, thakame ĩgaikara kando, nyama igaikara kando, na nĩkĩo gũtigithũkania maũndũ macio mothe, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega. Ndũkanahenanie na ndũkanetĩkĩre rĩrĩa ũgũtũũra compromise. Never compromise. Korwo ũthamaki ũyũ wa Ngai, korwo hinya ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa marĩ ake, korwo hinya ũyũ nĩ wendagio, ririkana ũngĩanagũrwo, ririkana ũngĩanagũrwo. Githĩ ndũraririkana itoka ikĩũria Jesu Kristo thamaki ũcio wa igũrũ nĩ wa mbeca cigana? Githĩ ndũraririkana nĩ maandĩko marĩtie makoiga mwanake ũcio narĩ o mwanake mũnyinyi, agĩkora Jesu akĩheana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, akĩmũria na ũhoro wa ũthamaki ũcio ũngĩtua kũgũrwo ũngĩgũrwo na mbeca cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndigũtukania Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai mũtheru. Ndikũinamĩrĩra mĩhianano na ndigũ-compromise, ngwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndiĩkũhenia nĩgetha ndĩe na nyue, atĩ kana nĩgetha ndĩhumbe. Ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ, ona akorwo nĩwe uma na igoti rĩakwa, wenda gũcoka narĩo coke narĩo, nĩ tondũ Ngai ũyũ ena indo nyingĩ na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue
Muthamaki Daudi riria acokirie thuria ciake thito na akiuga nĩ cigwo na nĩ ndacigania ahonokirie bũrũri. Athamaki aitũ rĩ, arĩa tũhete itĩ rĩ, marĩ magavana rĩ, marĩ maseneta rĩ, marĩ ma MP, marĩ ma MCA rĩ, no mahote gũcokia waganu thito, no mahote kũiga ũici kando, no mahote kwĩyohorania na roho wothe wa greediness nigetha mahote gũtungata andũ a Ngai. No mahote. Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ rĩ, tondũ nĩ mũrakaru rĩ, na Ngai ũyũ ndakenete, na tũbota gwĩra Ngai nĩ mũkenu atarĩ mũkenu, Ngai ũyũ ndakenete rĩ, ũgwĩka atĩa nigetha ũkenie mũkũmbi, nigetha ũkenie Ngai ũyũ wagwĩtire, nigetha ũkenie Ngai ũyũ wakũnengerire gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Na tondũ gĩtĩ kĩu nĩ kĩroka gũthengio rĩ, hĩndĩ ya kwaũrwo nguo ĩno kĩaũrwo nguo ĩno rĩ, ũgũkorwo wĩku. Garũrũkĩra Ngai wa Isiraeli, umbũre mawĩhia na mawaganu maku, tondũ maandĩko moigĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, okorwo ndirahĩtia nĩ Isaia 2, atĩ ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, mwetĩkĩra Ngai ũyũ nĩ ekũmatheria matuĩke ta ira. Tigai bũrũri na ciana na atumia akũrũ na athuri akũrũ matirarwara COVID-19 nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa waganu ũcio waku. Waganu ũcio waku wetĩkĩra kũũtiga, ũcokie thito, Ngai nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arweka maũndũ manene. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha nyingĩre mahoya-inĩ na tũingĩre mahoya-inĩ hamwe nawe. Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Rwĩmbo rũu ngwĩraga nĩ ndĩrwendete mũno na nĩ rũngenagia mũno, na nĩruo nĩ ndĩrwendete, kĩnjuge nĩ ndĩrwendete na nĩ rũngenagia mũno. Mwathani igua tha ndikahotwo. Twarũrĩkie nyingĩre mahoya-inĩ, tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani igua tha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ngĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio, ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
Mwathani gwathaci andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwĩmbo rwega ndĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page. Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega ũlike page ĩyo wĩte mũrata nĩgetha tũkorwo tũrĩ aingĩ o ta ũrĩa ndũmĩrĩri njũru ĩkinyaga narua. Nĩ wega Ngai witũ ona ndũmĩrĩri ya Ngai witũ ĩgatwarwo narua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Top fan Susan Mũirũrĩ ukoiga nĩguo Ngai. Lucy Muthama, oh yes. Esther Kĩnuthia ukoiga nĩguo Ngai. Lily Siko, Lily Ihoya nĩrĩrainainia Mwarabu. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Siko Njoroge nĩndakuona. Gracious Gift wa Boy JP nĩndakuona. Ngai akũrathime. Rose nĩndakuona. Margaret Ngangĩ Ngai akũrathime. Nĩ inyuĩ mũratũma nyende gũtheka na message iria iragĩtũmwo mĩena yothe. Siko Njoroge, remember Mercy Father Ngai arokĩgocwo mũno na Ngai agwĩke wega. Esther Kĩnuthia nĩndakuona. Ngai arokĩgocwo mũno. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Susan Mũirũrĩ nĩndakuona. Siko nĩndakuona. Genesis Revelation nĩndakuona na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndinona ũcio wega. Rose nĩndakuona. Jude Njeri nĩndakuona. Nimutesh nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno. Abigail Ngai nĩndakuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Duncan Bogo nĩndakuona. Ngai akũrathime. Susan Mũkuhĩ nĩndakuona. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esther Kĩnuthia nĩndakuona. Keti Wanji nĩndakuona. Damaris Njeri nĩndakuona. Esther Kĩnuthia nĩndakuona. Ngai akũrathime. Wajo Moas, Bishop, hata kama siwezagi kuwatch naamini you are servant of living God. Ngai akũrathime mũno. Gracious Gift no ndakuona rĩngĩ nĩgũcokanĩria maracokanĩria hau. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascal nĩ mũthanga. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Priska Mũthoni nĩndakuona. Stephen Mũrĩithi Ngai amũrathime mũno. Nĩndĩrerirwo nĩ ũmwe nĩ wega ũgatũhutagia. Mĩrĩgĩtũ nĩndakuona. Ngai akũrathime. Karen Jane Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na Esther Thuo nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare njĩra-inĩ cia Ngai na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai marĩa mategũcenjia ona kana magarũrũke. Nĩtũthiĩte wega na ũtungata wa kiumia gĩkĩ ndĩrenda ũhane ũkorwo wĩ mahoya matheri mũno mahoya. Na rũciũ nĩtũgakorwo tũgĩcenjia mũhoere. Na ndiĩ kana andũ a Ngai nĩmekũnyita. Na nĩndĩretĩkia to mũrĩ andũ ogĩ kĩroho-inĩ nĩtũkũnyitana nĩtũkũnyitanĩra nĩtũkũhoera bũrũri ũyũ nĩtũkũhotha moko-inĩ ma Ngai. Na nĩndĩretĩkia bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya. Na nĩndĩretĩkia ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia nĩguo tũkũhoera na nĩguo tũkũthaithanĩrĩra. Na nĩndĩretĩkia nĩtũgwĩtunyũkithia moko-inĩ ma andũ matũnyitĩte mĩgwate. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩkũnyuo thakame rĩngĩ. Meciria maitũ matikũhũthĩka rĩngĩ magatuĩka ngathĩ ya gũtũma andũ mambatĩre
magerere iguru muno na matonge muno no ithuĩ no kũhatĩrĩka tũrahatĩrĩrĩka moko maitũ nĩ marutĩte wĩra makaganda gũkĩra ma a Misiri mĩgongo itũ nĩ ĩkuĩte nyeki nĩ tũtekeete mũno maturubarĩ no ũgakoragwo uchumi kũrĩa igũrũ ũratuĩka no gũkũra ũrakũra na wĩna growth no nake mũthĩni gũkũ ũrĩa ũrakua nyeki ũrĩa ũrathondeka maturubarĩ no gũthĩna arathĩna no gũthira arathira Ngai witũ arotũteithia na tũhe roho wa ũtaũku nĩ tondũ mĩgwate ĩno tũnyitĩtwo nĩ mĩgwate ĩtwĩhithĩire na Ngai atangĩtũteithia na Ngai atangĩtũhe roho wa ũgĩ tũtingĩtaũkwo na tũtingĩmenya na Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha moko maya matikonje tũtarutĩte wĩra ũrĩa wĩ witũ tũtathũkũmĩire ciana citũ meciria maitũ matikae gũtũũrĩra tondũ andũ nĩ mateng'eragio andũ nĩ mathigithagwo meciria makora meciria maku matikũhagaigio nĩ ndaimono matikũhagaigio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame matarĩ coba nĩgetha ciana ciaku ikuone ũgĩciethera na ũgĩcimathĩria mwĩrĩ waku ndũĩ moca na ndũinamĩrĩra Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega mũndũ gwĩtwo Musa ririkana Musa arereirwo kwa mũndũ gwĩtwo Firaũni na Musa arĩte na akanyua indo iria Ngai cia mĩhianano ciaigagĩrwo arĩte na akanyua indo ciumaga moko-inĩ ma andũ arĩa aganu arĩte na akanyua na agakoma gĩtanda-inĩ kĩa andũ ahoi mĩhianano na ndamakaire na ndagire gũtoranĩrio nĩ Ngai na gwĩciria nĩho kiugo kiugaga atĩ na mũngĩkanyita kang'aurũ gatikamwĩka ũru ona mũngĩkarĩa kĩndũ kĩũru gĩtikamwĩhia Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke wega gũtiramakania mĩĩrĩ ĩno itũ yakanĩte atĩa gũtiramakania tũgereirio ruo-inĩ rũrĩkũ gũtiramakania tũgereirio mathĩna-inĩ marĩkũ Ngai ũyũ ũroka gũtũhonokia na Ngai ũroka gwĩka maũndũ mega Ngai ũyũ ũroka kũhotana tondũ nĩ Ngai ũroka kũhotana mĩĩrĩ ĩno itũ no iwe kũhotanĩra na no iwe gũthambia na no iwe gũtheria na thakame rĩrĩa itikire mũtharaba igũrũ na ũcio nĩguo hinya wa thakame Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega rekei tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩrĩa Ngai witũ tũharĩrĩirie thĩinĩ wa 2 Samuel na gũthoma mũbũrũri-icio harĩa ngũkinyia ũthiĩ ũkĩoyaga kiugo kĩrĩa ũkuoya kĩrĩa ũkũiga ngoro-inĩ yaku ũkaiga nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga Ngai twaragia nawe nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria nĩ ithuĩ tuoka hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake ona tũrĩ airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa wĩhokeire gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ rekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church tũgĩkwĩra mũthamaki wa thamaki tũthingatĩtwo o makano-inĩ maitũ mĩĩrĩ itũ ĩhiũhĩte o ta njomo ĩ werũ-inĩ na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki ũka nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha ũka nĩgetha ũtũhonokie ũka nĩgetha ũtũthare ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Ngai wakwa mwathani wakwa thakame itũ nĩ yendetio meciria maitũ nĩ mahũrĩtwo biacara hinya witũ nĩ ũthirĩte mwathani na nĩ ũitangĩkĩte mũno no nĩ ndakũhoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ũtũririkane no twĩke wega tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ thengiũ nĩ thengiũ nĩ thengiũ Ngai tũtoranĩrie nĩ tondũ tũrĩ andũ aku tũrũĩrĩre nĩ tondũ tũrĩ andũ aku Ngai nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate meciria-inĩ maitũ mathakagwo namo o ũrĩa andũ mekwenda arĩa marĩ igũrũ ritũ tũhinyĩrĩirio mũno tũkahinyĩrĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waganu ũkaingĩha bũrũri-inĩ ũici ũkaingĩha ũragani ũkaingĩha
ũmaraya ũkaingĩha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, waganu ũkaingĩha nginya makanitha-inĩ, ihiko cia arũme kwa arũme ikongerereka, cia atumia gwa atumia ikongerereka, roho wa Sodom ũkarahũka nginya makanitha-inĩ. Nawe tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, ũndũ ũyũ nĩ ũkũrakarĩtie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Andũ arĩa marĩ hinya, arĩa marĩ mawabici-inĩ, nĩ mahatĩrĩirie mũno arĩa marĩ rungu rwao. Atumia ndigwa no maithori nĩ tondũ nĩ atunya indo ciao na ihoto ciao. Angĩ matigire benefit ciao mawabici-inĩ no matirĩ maciona. Ciana itirĩ ciona na aciari nĩ makuire na magĩthikwo na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. No matirĩhagwo maciaro mao nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie mũthamaki wa thamaki, ũka nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twĩhokete. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tũiguĩrĩre tha. Thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte nĩ ĩitĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Athĩnjĩri Ngai aku nĩ magarũrũkĩte na makoima gĩtĩ-inĩ kĩao magaikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ndaimono, na mageka maũndũ ma hitho, maũndũ me magigi. Ũka nĩgetha ũhonokie igongona ciaku Ngai. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩ waku, tuĩka wa kũũrĩkia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya waku reke wonekane igũrũ ritũ. Ndakwĩnyihĩria ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra ũtũhe ihinda twarĩrie andũ aya, nĩmekũigua na nĩmekũgarũrũka. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra nĩmegũka njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wendi witũ nĩ mahonoke magatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na nĩguo Paũlũ aririe akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ũrĩa hoyaga Ngai mũno rĩ, no atĩ mũhonoke, tondũ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ ũyũ, no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Ngai kwĩrutanĩria gwitũ kũratuĩka gũtirĩ na ũmenyo, mĩhang'o itũ ĩratuĩka ndĩrĩ na ũmenyo, no ũka nĩgetha wĩgocithie. Wendi wakwa na wendi waku nĩ andũ aya mahonoke na tũhonoke na tũikare njĩra-inĩ ciaku. Kĩo kĩrĩa gĩkuo Mwathani andũ makĩrutanĩria nĩ macindano ma ũtonga. Kĩo kĩrĩa gĩkuo andũ makĩrutanĩria nĩ macindano ma waganu, nĩ macindano ma ũiti wa thakame. No wendi waku nĩ andũ othe mahonoke. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩmetĩria mbeũ ya ũhonokio. No nĩ tũgwĩtĩkia na nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ bũrũri ũyũ ndũkũnyitwo mĩgwate rĩngĩ nĩ ahoi mĩhianano. Bũrũri ũyũ ndũkũnyitwo mĩgwate rĩngĩ nĩ andũ aiti thakame. Bũrũri ũyũ ndũkũnyitwo mĩgwate rĩngĩ nĩ andũ arĩa matakwendete. Wĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrenda ũingĩre na niĩ nĩgetha tũthome maandĩko thĩinĩ wa 2 Samuel, na ndakwa nĩ tũgũthoma ibuku rĩu
2 Samuel chapter 20 verse 4 nĩ tũrathomire ira verse 3 tu iki na ngwĩciria nĩ ũrakĩririkana harĩa tũrarũgamĩire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ gakana no twarane naniĩ no thiĩ ũkĩhaĩra itaga ũgĩkururagĩra harĩa ũkũigua ũhoro ũcaceira mũno. Ningĩ mũthamaki agĩkĩra Amasa atĩrĩ, no thikĩrĩrie wega, mũira wa matukũ matatũ mathire-rĩ, njĩtĩra andũ a Juda. Mũthamaki oigetĩrwo andũ ako a Juda macokanĩrĩre haha, onawe ũgakorwo ho. Kamũra-inĩ ga gatano, tondũ ũcio Amasa agĩgĩthiĩ gwĩta andũ a Juda macokanĩrĩre hamwe, no rĩrĩ nĩaikarangire gũkĩra ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nake Daudi agĩkĩra Abishai atĩrĩ, rĩu Seba wa Bakiri nĩegũtũgera ngero nene gũkĩra ĩrĩa twagerirwo nĩ Abisalam. Ngwĩciria nĩ ũraririkana rũgano rũu wega. Tondũ ũcio oya ndungata ciakwa niĩ mwathi waku ũmũrũmĩrĩre na ihenya nigetha ndakegwatĩre matũra marĩa mairigĩtwo. Nĩ ndĩramũgweteirie ũhoro wa matũra marĩa mairigĩtwo. Matũra maya mairigĩtwo nĩ matũra maya twĩtaga gated community, meho thĩinĩ wa Biblia, na nĩ matũra matharanagwo mũno nginya nĩ athamaki. Koguo na nĩ ũgũkora mũndũ ahenanĩtio nĩ akuire na muoyo ena kĩeya, ta tuge wĩna kĩeya runda kwa igana ũgakoraga death certificate yaku nĩyo imire atĩ we nĩ wakuire nĩgetha mũgũnda ũcio tunyanwo. Tuge ta rĩu nĩ ũriganĩtie, nĩ wambatĩte ũguo karigania na area ya State House na kuguo Arboretum, ũkorwo na kĩeya hau na ndũrĩ na hinya mwega, nĩ ũrĩkoraga death certificate yaku nĩ yarutirwo na we gũtuĩkaga nĩ wakuire na mũgũnda ũcio nĩ kwendio ũrendio. Matũra macio nĩ marũagĩrwo na maũndũ macio nĩ monekete mũno tondũ kũrĩ andũ aganu na nĩ kũrĩ andũ oru, andũ matarĩ tha matangĩigua thĩna gũkuga nĩ wakuire nĩgetha moe indo ciaku. No Ngai arotũteithia mũno. Tondũ ũcio oya ndungata ciakwa niĩ mwathi waku ũmũrũmĩrĩre na ihenya nigetha ndakegwatĩre matũra marĩa mairigĩtwo, ehonokie na ithuĩ twage gũcoka kũmuona. Matũra maya mairigĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ na hinya, andũ arĩa marĩ igweta, nĩmo metagwo senior citizen, na matiathĩkagĩra nginya Ngai, matiathĩkagĩra nginya thamaki tondũ mena hinya irio cia kũrĩa menacio. No Ngai witũ arotũteithia. Naho hagĩkiumagana andũ arĩa marĩ a Joabu makĩmũrũmĩrĩra, ona Akerethi na Aperethi ona njamba ciothe, nao magĩkiuma kũu Jerusalem marũmĩrĩre Seba wa Bikiri. Na rĩrĩ makuhĩrĩria ihiga-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩ kũu Gibeoni-rĩ, Amasa agĩtũngana nao. Nĩguo matũngana ha? Ihiga-inĩ rĩrĩa inene. Nake Joabu agĩkorwo eyohete indo ciake cia mbara iria ekagĩra, agaciohania na rũhiũ rwa njora rũrĩa eyohete njohero, naruo rũhiũ rũu rwarĩ njora. Nake rĩrĩa athiaga oro ũguo-rĩ, rũhiũ rũu rũkĩgwa thĩ. Rũhiũ rwa njora kũgwa thĩ, ngwĩciria ndiũĩ kana no ũririkane hĩndĩ ndiririkanaga wega na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio ndigakĩae gũgĩkorwo rĩngĩ ndĩraria hihi no nĩ harĩ ũndũ ta ũcio wekĩkire. Ndirarikana kana nĩ hĩndĩ ya our president Emilio Mwai wa Kibaki kana nĩ hĩndĩ hihi ũthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, thigari igĩthoitha hĩndĩ mũthigari ũmwe athire gwĩka rũhiũ ũguo rũkĩgwa na akĩruoya ihenya mũno, tondũ tũu tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa Biblia. Nĩ kaũndũ gekirwo second na ndũngĩtua harĩ ũndũ ekwo, tondũ mũthigari akoragwo eharĩrĩirie ona kĩratũ kĩngiuma na ndũngiuga nĩ kiumire gũgĩkĩra na agĩkĩra ihenya. Ngwĩciria nĩ waririkana hĩndĩ, ndiraririkana wega kana nĩ hĩndĩ ya nĩ parade gwakĩrĩ Madaraka-inĩ kana Jamhuri, hĩndĩ ya mũthamaki Mwai wa Kibaki kana nĩ hĩndĩ ĩno ya Uhuru, ndiraririkana wega nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ. Mũthigari agĩthiĩ gũgĩthoitha agĩthiĩ gwĩkabanga ũguo kĩgwa thĩ agĩtegera na kaũndũ kau gagĩkĩka ihenya na andũ magakira tu na magatua hatirĩ ũndũ mona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ oho, rũhiũ rũu rũkĩgwa thĩ, na rũhiũ kũgwa thĩ nĩ tũrĩthoma ũhoro wa rũhiũ rũu rwa ũthamaki. Nake Joabu agĩkĩũria Amasa atĩrĩ, ũhoro waku no mwega mũrũ wawa? Ningĩ Joabu agĩkĩnyita Amasa nderu ciake na guoko gwake kwa ũrĩo amũmunye.
wanyita riu ni bara ya mberiria no menye Muisiraeli angianyitirwo nderu ni ukuririkana hindi ciana cia Isiraeli ciathire gutuika no cienjirwo nderu mwena umwe nigetha iconorithio na nderu kwenjwo mari matharau ni tubara twiho tukoragwo twitwa matharau na tumaundu tutu twikuo ugakoraga uyu ni arenda kumunya uyu nderu huyu ni arenda kiereweke kimunyo nderu anga kiereweke na tanga isi maundu macio matikenetie Ngai rugamai wega na munyitane tandu a Ngai nigetha Ngai witu eke maundu manene turathoma aria maroria turathoma thiini wa 2 Samuel chapter 20 na ritu kinyite haria verse 10 na nikio ndakwira uthii ugithikagiriria ukioyaga point irio gutaukwo ni tondu niguthii ngi highlightaga oguo hitukite na nikio kwirira mundu na matu ma kuigua kiigwe na tathikiriria kamunini ga 10 no riri Amasa ndaigana kurumbuia uhoro wa ruhiu rwa njora ruu rwa Joabu anyitite na guoko tondu ucio Joabu agikimutheca na ruonda na yonda yake yothe igeitika thi nda yake yothe igeitika thi na ndaigana kumugutha ringi nake Amasa agikua. Joabu agikiuraga Amasa. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe. Nake Joabu ona Abisai muru wa ithe makirumirira Seba wa Bakiri mundu uria tengeretio ni uriku ni uria na ihenya kamureni ka 11 naho hau hagitigwo mundu umwe wa anake a Joabu arugamite ho wa kuheana uhoro ati uria mundu uria wothe wi mwena wa Joabu ona wa Daudi ni arumirire Joabu. Nake Amasa akorirwo akomete egaragaritie thakame-ini yake akigaragaria thakame-ini yake o njira-ini ya gitwari gatagati na riri mwanake ucio ona ati andu othe ni mararugama hau agikioya Amasa akimweheria njira-ini iyo ya gitwari akimukua akimukeruria githaka-ini akimuhithana kumukeruria ni kuga akimukeruriria githaka-ini agicoka akimuhumbira na nguo ona ati mundu o wothe uria urahitukira hariwe ona ati mundu o wothe uria urahitukira hariwe ni ararugama na riri eherio njira-ini iyo ya gitwari andu othe magithii na mbere marumirire Joabu magatengerie Seba ucio wa Bakiri uyigiririo kugiririo nake Seba agigithie akigera mabũrũri mothe ma mĩhĩrĩga ya Isiraeli ni atiga akinyanga na makinya make mabũrũri mothe ma mĩhĩrĩga ya Isiraeli o nginya Abeli na Bethimaka ona bũrũri wothe wa Abeli nao andu acio othe magikorwo macokanĩrĩire hamwe makimũrũmĩrĩra. Mbĩtĩkia ĩno ndĩakĩneneha mũno tareke tukinya harĩa ndĩrenda gũkinya. Nao a Joabu magĩthiĩ makĩmũthiũrũrũkĩria o kũu Abeli itũũra rĩa Bethimaka no make itũũra rĩu rĩa Bethimaka nao magĩita tĩri kĩhumbu kĩnene kĩgiritanĩtie na itũũra nakĩo gĩkĩambatĩrio kĩrĩ o rũthingo-inĩ rwarĩo. Nao andũ acio othe marĩ na Joabu makĩhũrahũra rũthingo marũtharie nĩguo marũgũithie thĩ. Kamũraini ka 16 no thikĩrĩrie wega na ũnyite. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wanja ũmwe mũũgĩ atumia ugai ameni. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wanja ũmwe mũũgĩ wa itũũra rĩu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ tathikĩrĩriai atĩrĩrĩ tathikĩrĩriai ndamũthaitha mwĩre Joabu ũũ ũka ũthengerere haha nigetha njarie nawe. Ni mũndũ mũka mũũgĩ nĩguo Biblia ya mwĩta. Nake agĩthiathia hakuhĩ nake mũndũ wanja ũcio akĩmũria atĩrĩ we nĩwe Joabu? Nake agĩcokia atĩrĩ ĩni niĩ nĩwe. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ taigua ũhoro wakwa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja. Nake agĩcokia atĩrĩ nĩthikĩrĩirie. Nake agĩkĩmwarĩria akiuga atĩrĩ tene ciugo ici nĩ ciaragio gũkerwo atĩrĩ ti-itherũ andũ makahoyaga kĩrĩra o kũu Abeli naguo ũhoro ũgagĩthirĩra o kũu. Niĩ ndĩ wa andũ arĩa mendete kũgĩe thayũ ona wa arĩa ehokeku thĩinĩ wa Isiraeli. Nowe ũcarĩtie kũnina itũũra rĩrĩ
rĩ nyina wa andũ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩkĩ gĩgũtũma wende kũmeria ũgai wa Jehova ũũnine biũ? Atumia, mũrĩkũ nĩgetha mũrũgame na ciugo cia ũgĩ, na ciugo cia ũtaũku, na ciugo cia ũmenyo, tondũ inyuĩ maithori manyu mangĩitĩka kĩgongona-inĩ, Ngai nĩekaga ũndũ, na Ngai witũ nĩaiguaga. Atumia ũrĩrai irĩma-inĩ, airĩtu ũrĩrai irĩma-inĩ, mũthiĩ mũrĩre na kĩgi, na ruo ta rũrĩa rwarerirwo nĩ Rakeli arĩ kũrĩa Rama, akĩrĩra ciana ciake rĩrĩa ciaitirwo thakame na ikĩũragwo. Ũrĩrĩre mwana ũcio wa nda yaku, tondũ gĩikaro gĩake nĩ gũthatio kĩrathatio, ũtũũro wake nĩ gũthatio ũrathatio. Nĩ ihinda rĩa atumia kũnyitana ikundi, na ti gũthondeka itatĩ, nĩ gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ mũno, na gũkorwo tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai mũno, mũtongorio nĩ roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, ta mũtumia ũyũ twathoma thĩinĩ wa maandĩko. Na nĩetaũrĩra Joabu amwĩra, niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa ogĩ mũno, ndĩrĩ mũndũ ũmwe, ndĩ mũtumia ũmwe wa arĩa Ngai agĩthurĩte, ndĩ mũtumia ũmwe wa arĩa Ngai akĩamũrĩte. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe mbara yacacĩire, mũtumia wetagwo Wangari wa Maathai enjagwo nginya na rũhiũ rũtuhu. Thirikari onacio rĩngĩ Ngai witũ nĩakĩteithie arĩa makoragwo marĩ itĩ-inĩ, na ndacenjirie meciria, na ndateire kĩoneki gĩake. Ruo rũrũ ruothe no rwatũmire aheo ngerenwa gũkũ mũhuro wa riũa. Ngerenwa ĩrĩa tũretha nĩ ya matu-inĩ, nĩ tondũ wa mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo. Mũtumia ũyũ conversation yake na mũndũ ũgwĩtwo Joabu ĩgĩtũma ũhoro ũcio hũthahũthe no nyihanyihe. Ithuĩ ndĩrenda tũrĩre maru-inĩ, tũthiĩ tũrĩrĩre Ngai wa Isiraeli, twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ ũtũhete roho wa ũgĩ tũrĩ atumia, nĩ ũtũhete roho wa ũgĩ tũrĩ airĩtu, nĩ ũtũhete roho wa ũgĩ tũrĩ anake na tũrĩ athuri. Na rĩu tũkĩte kũrĩrĩra bũrũri ũyũ, tũkĩte gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ, nĩgetha thigithigi ici cikuo cituĩke cia gũthenga. Mateng'erania maya meku, githĩ ndũigua haha nĩ ihenya itheri, ũyũ nĩ arateng'eria ũyũ nĩ arateng'eria ũyũ nĩ arateng'eria ũyũ nĩ arenda thondeke ndũgũ, nĩ thigithigi ici ciĩkuo. Bũrũri haha ũkanyitĩrwo mĩgwate, mũndũ akĩgeria kwĩhurĩria na hake. No Ngai nĩegũtũteithia, na Ngai nĩegwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kamũraini ga twendi nĩgetha ndĩkie, na nĩgetha tũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, na ngwĩciria nĩ wataũkwo wega kuma hau hothe harĩ ũndũ ũrĩa wanyita na harĩ ũrĩa wataũkwo. Na tondũ mũrĩ andũ ogĩ Ngai, na andũ mendete Ngai, na andũ methomagĩra maandĩko, nĩ ũkũgĩa na a deeper revelation, na nĩ ũkũgĩa na revelation igũrũ mũno ũteithĩtio nĩ roho wa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo. Na wona wataũkwo nĩ ũndũ ũyũ, Ngai nĩegũgũteithia na akũhe direction ya ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩkũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa matũnyitĩte mĩgwate, na andũ arĩa matũhatĩrĩirie na arĩa matũhinyĩrĩirie, na tũmahoere mũno magarũrũke na metĩkĩre gũtungata Ngai wa Isiraeli. Kamũraini ga twendi nĩgetha ndĩkie, nake Joabu agĩcokia akiuga atĩrĩ, ndĩrĩ woga gwaka ũndũ ta ũcio ona hanini, atĩ nyende kũmerania kana kũninana. Joabu nĩarega, ndĩrwaga gwĩka ũndũ ta ũcio ona hanini, wa atĩ nyende kũmerania kana kũninana. Rekei tũtige kũmerania, rekei tũtige kũninana, rekei tũtige kũhutatanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, rekei tũgĩe na mũrũgamo mwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakinyia kamũraini ga 21, na nĩ tondũ rũciũ nĩguo, na kĩrĩa gĩatũma nginyie hau nĩ tondũ ndamwĩra rũciũ nĩ tũkagĩa na direction ya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tondũ mũirĩtu ruo rwake rwa bũrũri rũtingĩkorwo rwĩ rũnene ta rwa mũtumia. Mũtumia ta njĩragia atĩrĩrĩ, na mũthuri-rĩ no ũngĩkorwo na ruo rũnene rwa bũrũri. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wamo-rĩ, o mũndũ nĩ harĩ ũritũ ũrĩa mũndũ akuaga naguo, na nĩ harĩ ũritũ ũrĩa Ngai aheaga andũ. Okorwo nĩ arũme kũrĩ ũritũ ũrĩa maheagwo, okorwo nĩ atumia kũrĩ ũritũ ũrĩa maheagwo, anake kũrĩ ũritũ ũrĩa maheagwo, airĩtu kũrĩ ũritũ ũrĩa maheagwo. No mũthenya wa rũciũ Ngai witũ nĩegũtũteithia na tũhe roho wa ũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha tũmenye
haria we Susan Muiruri ukurugamira, haria Gracious Gift Wambui ukurugamira, haria Margaret Ng'ang'i ukurugamira, haria ni nani ta Bishop John Githire ukurugamira, ona haria ta Njenge kurugama na githogaga macini nigetha tuthare bururi-ini uyu, tondu mutumia angihita mwena uyu, muiritu ahita mwena uyu, muthuri ahita mwena uyu, mwanake ahita mwena uyu, tutungane gatagati. Ngai witu ni aiguaga mukayo ucio na ni athikagiriria, na Ngai ni ataranaga na andu, tondu mukayo uyu wa mundu gwitwo Rakeli wakairwo kuria Rama, Ngai ni hari undu ekire, na Ngai witu ni ahotanire, na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ngwiciria no turathie tugithomaga na no urathie ukinyitaga, na ndiretikia Ngai atwitikirie muthenya wa rucio, na twihokera muthenya wa rucio ni tukaingira kamera-ini ga 21, na ndiretikia no tugakorwo turi hamwe na no tukerana uria tugwika nigetha tumenye o mundu pati iria play thiini wa bururi. To mahoya kukukuku buguiro ikaga, to mahoya to rwimbo kakakaka ati njoka ni njuku, tareke itugie na mubango mwega. O uguo mugia na mubango mwega atumia na anake na iritu, tareke itugie na mubango mwega utungata-ini uyu nigetha moko maria matunyitite migwate matutigithirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na bururi uyu wohorwo utigithukanio na mirimu, utigithukanio na mathina, utigithukanio na maundu maria Ngai witu egutwihokera tugwete, noguo guguikara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime na mwike wega muno. Ni twakinya mwisho wa tabarira ino. Mahoya ma hwaini njitagwo Bishop John Githire, tukoretwo nawe kuma muthenya wa Jumatatu kuma 1:30 nginya 3, na riu ni njui muthenya wa rucio no tugakorwo turi hamwe, na muthenya wa Friday no tugakorwo turi hamwe, na no ndiretikia gugikia thaa 9 nginya thinacara no mugukorwo mukinyitanira na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho wa Kuria. Ngai amurathime na mwike wega. Thaa 7 no munyitanagira na Pastor Monica, na no ndiretikia Ngai witu no ekuhotana iguru ria maundu mothe. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai amuturie na muikarie wega-ini wake, na mutwarane na Ngai na mwitikire tunyitane hamwe nigetha tunengerane bururi moko-ini ma Ngai. Tutikanatengere ati hindi ya ithurano niguo turahoera bururi, niguo turahoya muthamaki. Ni mbeu turahanda, na mbeu ino ni ikumera, na gutiri mbeu itekumera iria tukuhanda, na ni mugwitikia kwi Ngai wikaga maundu manene, na Ngai wigocithagio. Ni wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwataniro Roho Mutheru iroge na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ungenda kwaraniria nanie, namba yakwa ya thimu ni yo 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Ungenda go support wira uyu uri bururi-ini wa Kenya ona uri mabũrũri ma nanja, namba icio no ũhũthĩre cia Reverend Lecho, na paybill namba itu niyo 400-1981. Paybill namba uria ihuthikaga ni ugathie M-Pesa-ini, na wenda kugerie thaa ici utwarane na nire ndirakwira, ugathie M-Pesa-ini, ugathie hau ukaingira hau lipa na M-Pesa, ukaingira lipa na M-Pesa, ugathie hau paybill namba-ini, paybill namba ugakiingira ho, igagwitia paybill namba ugekira, igagwitia amount ugekira, no ko ni milioni 1, ko ni 100, ko ni 10,000, ko ni ciringi 50, ko ni ciringi 30, uria Ngai witu agiguteithĩtie na hinya uria Ngai witu agikwihokeire mahinda maya. Ya gwitia account number ukwandika ritwa riaku, kana wandike ni tithe kana ni sacrifice, o uria Ngai witu egukuhotithia kwandika. God bless you. Ngai amurathime muno na mwike wega. Twikire rwimbo rwa kuma. Good night and bye bye. Igongona Jehova
Makinde makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona